Wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe, karibu sana. Na thĩinĩ wa studio taguo ndakwĩra, twĩna James Kũng'ũ wa Mũcori. Ngugĩte James, James Kuria, rĩtwa Kuria ndinamenya kũrĩa raima, no korwo ndaririkana Kuria ũcio wa Lamiguera. Na ũgeithĩke mũno Jimmy Kuria wĩ kũrĩa Lamiguera. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo James Kũng'ũ Mũcori, no uge Mũcori kana Mũcori, na nĩwe manager wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria kambuni-inĩ ya Suluhu. Na Suluhu rĩrandirikania nginya president wa hajirani. Ĩni. Na Suluhu nĩ solution. Nĩ solution. Tũtigĩũkĩte kũrehe kĩhonia. O nĩ kĩhonia na Gĩkũyũ. Yes, na nĩ tũrakĩrehe kĩhonia ũhoro-inĩ wa ũigithia na tũtirahurũka, Njoroge, ona hanini. Tũgũtigĩrĩra o mũndũ nĩ egwatĩra handũ harĩ hake. Ũcio nĩ ũndũ twĩhotorete twĩ ta Suluhu Land Limited. Koguo toguo wauga, rĩtwa Suluhu nĩ kĩhonia. Na hĩndĩ ciothe ũkũigua kwĩna kĩhonia, nĩ kuga hena kathĩna karabatara ndawa, karabatara kĩhonia. Na nĩ ũkĩũĩ maũndũ ma ũigithia ũrĩa magĩkoretwo, na tũkĩte tũmũrĩkĩte ũguo rĩrĩa kwĩ ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria ground wega. Matũ maitũ maikaraga ũguo mathikĩrĩirie kũrĩa andũ marenda atĩa. Nĩguo nĩguo. Tondũ ndũngĩkĩhe mũndũ kĩndũ kĩrĩa atarenda, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ciothe twatua kũgĩetha ng'ũndũ, tũgacietha kũrĩa kwĩna umithio na kũrĩa mũigithia wothe egũteithĩka na ekũgunĩka. Kĩngue kanya kambe ũgeithie mwĩroreri makĩria kuma gwa Suluhu. Suluhu by the way, mũhana atĩa Suluhu? Twĩna thayũ mũno kuma twĩrĩganĩte. Na nĩ gĩkeno kĩnene mũno ngwenda kwamba kũgeithia mwĩroreri wa Inoro, na Inoro nĩ ĩroragĩrwo mũno mũno na nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki wa kambuni ĩno, na nĩ tũkenaga mũno nĩ kanya gaka mũtũheaga tũgoka haha tũkarĩria andũ aitũ, nĩgetha magagĩkorwo magĩkĩmenya ũhoro wa ũigithia na magakĩmenya kũrĩa mangĩigithia kũndũ gũkũmahe value. Geithĩka mũno mwĩroreri na mũigithia wothe ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ, na njokie ngatho nĩ tondũ mũthenya ũrĩa twakĩrĩ tũkĩrĩ mega site visit kũrĩa mweri 27, nĩ meyumĩririe wega na andũ makĩigithia wega. Nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhoka. Njĩtagwo Jimmy wa Mũcori kana James Kũng'ũ wa Mũcori kuma kũrĩa gwa Suluhu Land Limited. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa kambuni ya Suluhu Land Limited, na wabici citũ ci harĩa Ruiru, head office o harĩa Greek Towers, harĩa hakuhĩ na reri. Wakinya Ruiru Town CBD, he ngoroba yũĩkaine mũno ĩtagwo Greek Towers, ngoroba ya gatano. Wathiĩ nĩ ithuĩ tuoete floor ĩyo yothe, koguo ona ũngĩkĩambata kũu ndũkũrigwo. Ona ũngĩgĩkinya no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ, na nĩyo 0724 582 582. Na ndĩmĩcokere rĩngĩ, nĩ 0724 582 582. Nĩ nĩ hũthũ. Yes, nĩ namba hũthũ, 0724 582 582, kana 0714. Aya, mwĩna igĩrĩ? Ĩ, nĩ igĩrĩ, nĩgetha tondũ kambuni ĩkĩrĩ na andũ aingĩ na tũtiendaga mũndũ ahũre thimũ age kuoerwo. Twendaga nĩ tondũ rĩngĩ wĩna kĩũria, bata wothe ũngĩkorwo naguo wĩgiĩ ũigithia, twendaga namba cigakorwo cikĩrĩ available, nĩgetha wahũra ũgakĩoerwo. Namba ĩngĩ ngwendaga kũgweta nĩ 0714 388 388, 0714 388 388. Ũkũigua nĩ namba hũthũ, nĩ wega kũmĩandĩka. Wa nĩ namba mũndũ angĩnyita na ihenya. Ũkũnyita ihenya ihenya. Nĩ namba ĩtaragia mũndũ ona hanini. Na ona thaa ici ũngĩhũra ĩkuoywo na nĩ timu ĩ cemba itũ, na timu ĩkoragwo ĩharĩirie hĩndĩ ciothe gũgũthikĩrĩria, tondũ twagĩkwĩra tũkĩte twĩ ta kĩhonia. Ndaigua kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa no kũraura wega biũ, mbura nĩ nene mũno mwena wa kũndũ gwĩtagwo Narumoro. Yes, Narumoro rĩ, rĩera rĩa kũu, Njoroge, no ngwĩre nĩ kũndũ ndĩna ũmĩrĩru mũno, nĩ kũndũ kwega gwa gũikara. Kũndũ ũngĩgũra na wake ũikare gũtarĩ mũndũ ũgũkũgia, gũtarĩ thĩna wa atĩ rĩera rĩrĩa atĩ harsh. Nĩ rĩera very comfortable, na project itũ harĩa ĩkoragwo nĩ ngũkorwo ngĩgĩkĩgweta, ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ ka mũtambũrũko wa Mount Kenya, koguo nĩ ũkoragwo ũgĩkĩona mũtambũrũko wa Mount Kenya na Aberdares. Nĩ ũkĩigua nĩ kũndũ kwega, na nĩkĩo Narumoro nĩ kũĩkaine nĩ ũndũ wa nginya tourism, tondũ wa kĩrĩa Mount Kenya, andũ nĩ magĩceraga mĩena ĩyo mũno, nĩ kũĩkaine na ũhoro wa mĩkawa. Kũu nĩ bũrũri mũthaka mũno, ingĩtĩra mũndũ oke ake na aikare. It is a ready to build plots, nĩ kũndũ ũkũgũra na wake na ũikare ũtarĩ na wagagu ona hanini. Na nĩ ũkũmenya, Njoroge, mahinda maya tũraikara nĩ kwagĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũkuona ũrĩa ũkĩrĩ o bũrũri mũthaka, nĩ kũndũ accessible wega, tondũ project itũ ũnyitaga bara ĩno ya Keno Marũa, na wakinya harĩa Narumoro town, he project ĩrakorirwo kana thibitarĩ ĩrakorirwo ya launch nĩ thirikari ona kahinda gatathiĩte kũraya, ĩtagwo Narumoro level 4, na hau niho ũkũingĩrĩra. Thibitarĩ ĩrĩ. Ĩĩ, o hau thibitarĩ ĩrĩ, na nĩ njũĩ andũ moĩ mwena ũcio nĩ mamĩũĩ wega tondũ ĩrĩ o hau bara-inĩ, na nĩ thibitarĩ ĩkĩũĩkaine wega, yakĩtwo wega na nĩ accessible. Na kuma Narumoro taũni nginya harĩa project itũ ĩrĩ, Njoroge, no ndagĩka 7 peke yake. Na kuma bara nginya harĩa project ĩrĩ nĩ mita 500 peke yake. Harĩa rami ĩrĩ? Ĩĩ, kuma harĩa rami ĩrĩ. Koguo mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ? Ĩĩ, mũgũnda ũcio wĩ bara-inĩ mũno tondũ nĩ handũ no kĩgwa no mita 500. Na he bara ĩgereire oro hau nja. Wĩ rami-inĩ nĩ ũrawona nĩ harĩa. Nĩ ũrawona, koguo ona ũngĩgĩkinya hau na Rumoro na ũrie project ĩyo itũ kana ũrie Suluhu Land Limited, mũgũnda wa Suluhu Land Limited wĩ ha, nĩ ũgũkorwo ũkĩonererio. Na ndakwĩra nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka na gũikara. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta, ta, ta tũcorere mbica njega, nĩ ndona mbica-inĩ, nĩ ndona mbica ũrĩa kũhana, na Rumoro kũhana atĩa, andũ a kũu mahana atĩa, rĩera rĩa kũu rĩhana atĩa, na nĩkĩ kĩngĩtũma nyume o harĩa ndĩraikara thiĩ na Rumoro? Rĩera rĩa kũu nĩ very serene na kĩng'eno, na ũguo nĩ kuga nĩ rĩera rĩhoreru, na ta ũrĩa ngugĩte nĩ rĩera rĩtarĩ harsh, na nĩ rĩera rĩretĩkĩra nginya ũrĩmi. Ta wa itũngũrũ. Koguo no nĩme. No ũrĩme, nĩ rĩera rĩretĩkĩra ũrĩmi ta wa itũngũrũ, ona cereals, ona ndĩronire nginya andũ nĩ mararĩma ngano. Ĩĩ wega biũ. Kũu nĩ kũndũ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩma, na ona nĩ ndĩronire andũ mũndũ aragũra na agaka kũu gũgagĩkorwo na getaway home, na nĩ ũgũkĩona hihi gũkiuma gũkũ Nairobi nginya gũkinya na Rumoro no mathaa 2 peke yake. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Njoroge na mwĩroreri, no ũkorwo ũkĩruta ũgĩikara na Rumoro na ũgoka wĩra Nairobi wega comfortably rũcinĩ ũngĩgĩũkĩra thaa thinacara, mathaa 2 thaa 2 wĩ wabici. Ngwĩciria nĩ twagwetete ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ kũndũ nĩ ũrakĩona ngoretwo ngĩkĩgweta ngakiuga ũngĩrora mahinda marĩa tũraikara, gũkũ taũni kana gũkũ Nairobi, nĩ gũkoretwo na chaos mũno nĩ ũndũ wa andũ, ũingĩ wa andũ, na nginya political chaos. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ gũkoretwo na ngũĩ cia gĩsiasa mũno. Na nĩ ũgũkĩona nginya maũndũ ma maandamano, andũ maretha handũ hena thayũ, andũ handũ ũngĩthiĩ ũhorere, ũkire, ũrĩre maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mahinda maya. Ndĩramakire mũno ta rĩu gũkũ ũranjĩra wahota kũigua andũ maraigua ta me mabũrũri merĩ. Na gũkũ rũgongo ũraigua tarĩ kũhĩa kũrahĩa, no kũrĩa andũ marathiĩ na mbere na mawĩra mao. Ĩ wega biũ. Wathiĩ mwena ũrĩa wa ta rĩu kũu na Rumoro wakinya rĩ, ũiguaga ta waingĩra bũrũri ũngĩ kũhorerete wega. Na ndirauga ona mwena ũyũ nĩ mũru, no nĩ ũndũ wa hihi maũndũ marĩa magĩkoretwo kuo, nĩ wega gũkorwo na handũ ũngĩthiĩ ũkehitha, ũkahorera, ũgatwara bamĩrĩ yaku, na ũkagĩa na handũ ũngĩgĩkira. Ona ũngĩgĩcũthĩrĩria hihi nginya ngũĩ iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ, tondũ rĩngĩ he mũndũ wokire, he mũndũ ndaragĩria handũ ũguo nĩ ũgĩthiaga ũgĩkĩgeria gũkĩarĩria andũ, mũndũ akĩmenye ũhoro wa ũigithia ĩ. Mũndũ ũcio akanjĩra we o mena mĩgũnda mĩnene. Tũkĩarangia, ĩĩ, tũkĩarangia hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo no ũkorwo mwĩna mĩgũnda mĩnene, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo, tondũ thutha mũtheri twacokire tũkĩaria akĩnjĩra no ngahĩha iria na ngũĩ cikoretwo mũciĩ, ũyũ nĩ arenda gĩcunjĩ kĩigana ũna, kana hihi maũndũ nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa ngũĩ iria cigĩkoragwo mĩciĩ-inĩ. Ona andũ brothers magakorwo nĩ mararũĩra mũgũnda wa mũciari. Maũndũ ta macio nĩmo matũmaga mũndũ ethere hake. Ũkathiĩ na ndũrora atĩ tondũ nĩ ũmenete bamĩrĩ yanyu, ndũrora tondũ ndwendete brother ciaku, ndũrora tondũ ndwendete andũ anyu, na ndũrehera nĩ tondũ atĩ rĩu nĩ wakĩmamena kana nĩ mwatigana namo nao, no ũrehera nĩgetha ũkorwo ũgĩetha thayũ na ũtũrie wendo ũrĩa wa bamĩrĩ. Na ũthiĩ handũ hena thayũ. Andũ nĩ maheanaga itĩo. Itĩo icio nĩ ikoragwo ho. Brother yaku angĩhĩtia athame hau athiĩ ake na hau, na ũcio ũngĩ athame ake na hau, mwacoka gũcemania mũkorwo mũheanĩte itĩo mũno. No mũngĩikarania harĩa ngwĩciria. Ĩĩ, no nginya mathanwa magatamũrana. Rĩu gũkũ tũrendio tũrenderio atĩa nĩgetha ta rĩu ingĩkorwo ndĩigua brother yakwa no nyende thame hau kana niĩ thame na hau nyende gũthiĩ na Rumoro haroka atĩa? Project ici tũraciendia na bei ĩbacĩrĩire mũhuko wa mũndũ wothe, nĩkĩo ndakwĩra tũkĩte twĩ kĩhonia. Na ũndũ ũmwe tũĩkaine naguo twĩ ta Suluhu Land Limited, tũĩkaine na ũhoro wa affordable prices, atĩ nĩ tũbacagĩrĩra mũhuko waku. Tũtirenda mũno atĩ kĩrĩa tũngĩoya kuma kũrĩ we ta kĩrĩa ũngĩona kuma kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ tũtigĩrĩre nĩ wagĩa handũ, na tũrenda matanya maitũ ngĩkĩgweta ũrĩa tũrendia project citũ, matanya maitũ tũrenda in the next less than 5 years or 10 tũkorwo tũsetoete more than kana tũhete andũ handũ ha gũikara makĩria ma bamĩrĩ 10,000, and it is possible. Good. Koguo rĩu mũgũnda ũyũ ũigana atĩa? Mũgũnda ũrĩa wa kũrĩa mwena witũ ndĩrakwĩra tũcigaĩte na 50 by 100, na o 50 by 100 tũramĩendia na cash offer ya 330 thaa ici. Ndamiuga wega na gĩkũyũ. Ngiri magana 330. 330 ma thate. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ amĩigue magana wega. 300 ma thate. Ma thate. Tondũ aiga 30 no mekũnyita, no mũndũ ũngĩ ageka mathabu ma 20 rĩ, Ĩĩ. kũmwĩre 300,000 ma Ma thate. thate. Icio ciĩna icio icio ikũndĩhĩra kĩ? Ikuruhanĩtie nĩ bei ya broti ĩyo na igakuruhania nĩ hamwe na bei kana marĩhi Thogora wa ma title. title deed. Koguo kana ti kĩndũ thogora kĩngĩ wa title ngũruta. deed. Warĩha icio, gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũgwĩtio nĩ kambuni. Na ũngĩtio, mũndũ angĩkĩgera gacĩra agwĩtie kana ũigue mũndũ nĩ agwĩtie, ũcio ti wa suluhu, ũcio ti wa suluhu. Angĩgwĩtia ciringi ĩngĩ, ithuĩ mbeca cia project citũ kana broti citũ ciothe ikuruhanĩte kana nĩ hamwe na thogora wa title. Koguo warĩha 330 icio cia kũrĩa mwena wa Narumoro, gũtirĩ mbeca ĩngĩ tũgwĩka atĩa, tũgũgwĩtia. Ithuĩ tũraciendagia na 350, no thaa ici rĩu twĩna cash offer for cash buyers, ũgakorwo ũkĩrĩha 330 peke yake. No nĩ tũheaga andũ kanya ga marĩhi ma kahora kahora. Nĩ ũrakĩmenya maũndũ ũrĩa makĩingĩhĩte, nĩ ũnyitanĩirie haha na harĩa. Ĩno yuma cash Ĩyo 330. nĩ cash offer ya for cash buyers. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩkĩrĩha kahora kahora, tũkamũhe na 365, ũkarĩha deposit ya 70,000 peke yake, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Na Njoroge na mwĩroreri witũ, ithuĩ warĩha 30% ya mbeca icio, ta rĩu ũngĩrora 30% ya 330 nĩ kĩndũ 99,000, 99,000. Kana ona 100,000. Kana 100,000, tũciĩte 100,000. Ũngĩrĩha 30% nĩ tũgwĩtĩkagĩria gũita mahiga, ĩĩ. Indo ciaku Tũgagwĩtĩkĩria cia gwaka ĩkorwo ũrenda kũ-develop. Ĩĩ. Kana kũhanda. Ĩĩ, kana Mũndũ no kũhanda. ahande. Ĩĩ, nĩ tũgwĩtĩkagĩria rĩu warĩha 30% ũgakorwo ũgĩgĩita mahiga, gũkiuga atĩ rĩu handũ hau rĩu nĩ haku na nĩ twambĩrĩria. Na warĩha nĩ tũbuataga watho, tũgathiĩ kwĩ wakiri, tũkandĩkanĩra agreement, sales agreement, nĩgetha ya gũkĩonania nĩ tũrakĩ kwĩna kĩrĩko tũrakĩgĩire nawe atĩ nĩ wagũra na ithuĩ project kana ploti mwena wa Narumoro kana hihi project o yothe itũ. Na nĩ Watarĩria wega ũhoro wa rĩrĩ atĩ nĩ 50 by 100, nĩ 330 cash na 6 365. Ingĩenda kwaranĩria na inyuĩ rĩ, ngwaranĩria na inyuĩ na njĩra ĩhana atĩa? No thimũ gũtũhũrĩra kana gũka wabici, na nĩ tũ insistaga mũno ũhoro wa gũka wabici. Gũtirĩ ũndũ mwega ta one on one talk kana ũmwe mĩario ya ũmwe kwa ũmwe, atĩ wĩ haha ũguo tũraria nawe Njoroge, tũkaranĩria, ũgatũhe mathĩna, reke ndĩmete mathĩna na ti mathĩna, ũgatũhe Arĩ ta bata ibata, waku, ibata rĩaku. Ibata rĩaku. Ũgatwĩra tũhana ũũ na kũhana ũũ, tũkerana ũũ nĩguo kũhana, reke tũkũnyite guoko na njĩra ĩno. Koguo woka wabici itũ, na ndakwĩra wabici citũ ciĩ harĩa head office ĩ kũrĩa Ruiru, o harĩa Greek Towers, harĩa railway station. Wakinya hau tũhũrĩre namba ĩno o rĩngĩ, ndirikanie mwĩroreri, 0724 582 582, 0724 582 582, kana 0714 388 388, 0714 388 388. Na nĩ ngwagĩte kũgweta kũririkania mwĩroreri atĩ twĩna wabici ingĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, o harĩa Nyĩrĩ town. Oh, ĩĩ, tondũ rĩu Nyĩrĩ Nĩ gũkoragwo gũthiĩ gũkuhĩrĩria Narumoro ti haraihu. motungata, ĩĩ. Oh, okay. Nĩgetha tũkahota gũtigĩrĩra nĩ twakũhũthĩria maũndũ ngorwo wĩ mwena wa You are right. Narumoro na Nyuki, andũ a Mĩrũ, andũ a Nyĩrĩ, twĩna wabici harĩa NDCU building, o harĩa Gakere Road. N NDCU building, ngoroba ya kerĩ, o harĩa Gakere Road, kũrĩa Taifa Sacco headquarters cikoragwo. Ndauga ũguo tondũ ĩyo nĩyo andũ megũkĩhota kũmenya haraka. Wakinya hau hũra o namba ĩyo, namba icio twakũhea, 0724582582, 0724582582, kana 0714 388 388, 0714 388 388. Ũkĩhũra ũguo woeirwo na ũgathikĩrĩrio, ũkauga harĩa ũrĩ na ũkonererio, kana ona na citirĩ kĩriga kũrĩrĩria tu wabici cia Suluhu, nĩ ũgũkorwo ũkĩrehwo na ũgatungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes, na Wanjĩra mũndũ agĩthiĩ hau agĩthiĩ mũgũnda wa Narumoro araingĩrĩra harĩa ũrakinya Narumoro taũni. O hau Narumoro taũni. Ũthiĩ njĩra ĩyo ya thibitarĩ. Ĩĩ, njĩra o hau njĩra ĩyo ya thibitarĩ nĩyo ũkũingĩrĩra. Hau thibitarĩ ya Narumoro level 4 ĩrĩ hau, noho ũkũingĩrĩra. Ko ti handũ mũndũ angĩrigwo na no athiĩ akerorere mũgũnda ũcio wika. hena ti handũ hena kĩrigo na nini. Ingĩkorwo ndirenda mũgũnda na Rumoro, kwĩna kũndũ kũngĩ mwĩnaguo? Twĩna project kũndũ kũngĩ, na nĩ ũkoretwo ũiguĩte kwĩna igweta mũno na kũragwetwo mũno, na andũ nĩ moragia nĩkĩ rĩngĩ kũndũ kũngĩ gũkinyaga haihĩ taũni ĩmwe kana mĩena ĩmwe ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩgwetwo mũno na andũ maragũra mũno. Kũragũrwo mũno mwena wa Matu nĩ tondũ wa gũkũra kũrĩa kũra rate ya gũkũra ĩrĩa gũkoretwo gũgĩkũra nayo Njoroge, na nĩkĩo ũrona investors kana aigithia marateng'era mwena wa Matu, na nĩ tondũ nĩ maramenya ũrĩa project kana hihi matanya ma gũkũria mĩena ĩyo mahana. Ona thaa ici gũkoretwo gũkũrĩte wega mũno, na nĩ ũkuona barabara ya gũthiĩ na kũu wanyita Thika Garissa Highway ĩrĩa ĩkoretwo ĩmakĩtwo na ĩgekĩrwo bacon nĩ Kenha. Wagera kũu nĩ ũraciona ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩandandũrwo ĩtuo dual carriage. Ũguo nĩ kuga atĩ bara ya mwena ũcio kana mĩthiĩre ya mĩena ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mĩhũthũ mũno, bwana Njoroge na mwĩroreri witũ, ĩgũkorwo ĩ mĩhũthũ mũno. Ona thaa ici mĩthiĩre ya mwena ũcio nĩ mĩhũthũ mũno, ĩkoragwo ĩrĩ nywe, mũndũ ũgerete bara ĩyo nĩ ekũmenya, na ithaa rĩmwe kuma Thĩka nĩ ũkinyĩte, ona nĩ ndagĩka 40 actually nĩ ũkinyĩte kũrĩa mwena wa Matu harĩa project itũ ĩrĩ, na project itũ ĩ harĩa Kivandini Masinga bypass. Na ĩhutĩtie bara ĩno ndĩrakwĩra, ĩhutĩtie bara, na kĩonereria gĩa atĩ project itũ ĩhutĩtie bara nĩ atĩ Njoroge, o hau project itũ ĩrĩ hau rũgiri-inĩ nja hena project ya petrol station kana kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrakwo hau. Njoroge nĩ kwaiguire gũgĩakwo kĩnyuĩro kĩa maguta kana petrol station handũ hatarĩ na bara ya rami ĩrĩ o hau nja, na kũng'ethanĩra na ithuĩ nĩ mũkawa na neighborhood, ona hau gate-inĩ kwĩna andũ makĩte na andũ maraikara. Koguo ti kũndũ ũratĩ ũrathiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre wĩ wika, nĩ kũndũ gwake na andũ magaikara, na andũ othe maratwamũkĩra na rũthiomi rũrũ maihũire kũu makĩte na magakorwo magĩceto. Nĩ kũndũ tũrauga nĩ ready, buy and build. Nĩ kũndũ ũragũra na ũgaka nyũmba ya gũikara. Nĩ kũndũ ndĩronia andũ magĩaka rentals na Airbnbs, nĩ tondũ wa andũ arĩa marakĩgenda gũgĩthiĩ mĩena ya Garissa, kũrĩa andũ mokaga magetha gwa gũkĩhurũka. Nĩ kũndũ andũ maraka mũno, nginya ũrĩmi, Njoroge, kũndũ kũu andũ mararĩma mũno mũno mwena wa mwena wa Matu, na ona project icio citũ no cia 50 by 100, andũ nĩ mararĩma cereals, a thoroko, ndengũ, andũ nĩ mararĩma njahĩ, andũ nĩ mararĩma mbembe na mboco of course, na andũ nginya nĩ marakoretwo magĩkĩiga ngũkũ, tondũ ona ũkĩgerera bara nĩ ũgũkĩona nginya kĩganda gĩa Kenchic. Koguo rĩngĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩiga ngũkũ no mũkĩgĩe na ngirimiti nao, ũgagĩtwaraga kũu, na thoko citikĩagaga cia ngũkũ. Matu rĩera rĩakuo nĩ kĩrugarĩ? Kĩrugarĩ kĩega. Nĩ iguaga kĩrugarĩ kĩho kĩega, comfortable wega mũno, kĩrathuthĩra nĩ karugarĩ keha, karĩera keho gakorwo gagĩ kega, na no ta gũkũ no ũrĩa gĩcenjagia na mahinda, gũkagĩa na kaheho kega, karũhuho kega na mahinda mangĩ gũgagĩkorwo na kĩrugarĩ kĩega kĩrateithĩrĩria nginya ũigi wa ngũkũ wega ona gũikara kũu. Koguo ti rĩera harsh andũ ũrĩa meciragia, na ũngĩthiĩ mwena ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩhũra mũhũri ũhoro ũcio. Tareke ngũrie, mũgũnda ũyũ wa Matu rĩ, mũreta Shilo, Shilo, Shilo? Ĩtagwo tũrawĩta Shilo Prime Gardens. Shilo rami-inĩ ĩyo ya Masinga Kivandini rĩ, mũgũnda wĩ ha? Ũhutĩtie o bara. Ũhutĩtie rami? Ĩĩ, ũhutĩtie rami ĩyo ya Kivandini Masinga bypass. Nĩ Kivandini Masinga bypass nĩ wamĩona? Ĩĩ, kũu nĩ kũndũ thiĩte. Ĩĩ, ĩthiĩte ĩgakĩnyitana na ya Kanyonyo ĩgathiĩ nginya Embu. Koguo nĩ bara main, nĩ bypass very main, na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa bara kana highway ciothe, hĩndĩ yothe ũkũigua highway nĩ igerete itũra, nĩ kuga kũndũ kũu gũkũra nĩ rate ĩrĩ igũrũ mũno, na nĩ kũndũ accessible wega, na bara ciothe cia kũingĩra kũndũ kũrĩa guothe ũrenda kũingĩra nĩ bara thondeke wega. Koguo nĩ kũndũ kũraikarĩka wega, na no njĩrĩre mũigithia wothe ndĩna ũmĩrĩru akorwo agĩteng'era na egwatĩre kũu. Na wega ũcio wothe ndakwĩrĩra, Njoroge, tũrawendia ta njĩra ya gũkorwo tũgĩkĩhe mwĩroreri witũ na mũigithio wothe, tondũ 50 by 100 tũramĩendia na cash offer ya 290,000, 290. Ĩno nĩ introductory offer, eh? Ĩĩ, nĩ 290 peke yake. Tũramĩendagia na 300, thaa ici tũrakorwo twĩna offer ya 290, na no ũhũre namba itũ na itanauga namba, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩha kahora kahora, tũrĩ ona mũtaratara ũcio. No ũkorwo ũkĩrĩha 325, mũndũ wa kũrĩha kahora nĩ 325, ũgakorwo ũgĩkĩigĩra deposit ya 70,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Na mahinda maya gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo ũgĩkĩigithia, na nĩ ũhoro wa ũigithia, Njoroge, nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩharĩria rũciũ rwa bamĩrĩ na ciana ciaku ũmũthĩ. Nĩ kũharĩrĩria handũ andũ mangĩta hao, handũ bamĩrĩ yaku ĩngĩta hao, na handũ ũngĩgĩthiĩ kũhurũka kana handũ ũrĩikaraga ũtarĩ na ũndũ ũrakũthĩnia ona hanini, na ngũ icio twakĩgweta ũgagĩkorwo ũgĩciũrĩra. Na ndauga tũraciendia na 290, na ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ no rĩngĩ ngĩririkania mwĩroreri witũ no gũtũhũrĩra namba, tondũ maũndũ mothe hihi marĩa tũngĩkĩenda gũkĩarĩrĩria no twage gũkorwo tũgĩkĩhinyia haha tabarĩra-inĩ. Na no njĩre mũndũ agĩkorwo agĩtũcerera wabici citũ kana agatũhũrĩra namba ino thimũ kũgerera namba ĩno itũ ya thimũ kana ya wabici nĩ 0724 582 582, 0724 582 582 kana 0714 388 388, 0714 388 388. Kana mũndũ oke, niĩ njĩraga mũndũ na ngacokera rĩngĩ, ma gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo ũgĩũka wabici wone twĩna handũ, na gũtirĩ ũndũ wega ta gũkorwo wĩna physical kambuni na physical office, handũ ũngĩcera ndagĩka yothe wĩna kĩũria ũrĩa o gĩothe, oka tũgakorwo tũgĩkĩaranĩria. Na ndakwĩra wabici citũ ci handũ very accessible, nĩ handũ ũtekũgiĩka, cirĩ CBD kũrĩa head office citũ ci harĩa Ruiru, o harĩa railway station. Hihi nĩ mũndũ ũtegũkoretwo aiguĩte ngĩgweta, wakinya Ruiru harĩa hakuhĩ na railway station, korwo ũgĩtũhũrĩra thimũ tondũ ciĩ hau ngoroba ĩyo ĩtagwo Greek Towers, ngoroba ya gatano. Wambata kũu, ona ũngĩkinya hau ũrĩrie obici cia Suluhu Land Limited ciĩ ha, nĩ ũkorwo ũgĩkĩonererio. Na kana no ũtũhũrĩre namba ĩyo ndagĩkorwo ngĩkũhe, namba icio ndagĩkorwo ngĩkũhe, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgakwĩra ũka kana tũgakũgĩra timu ĩgũkũgĩra o harĩa ũrĩ, he mũndũ ũgũkuoya na akũrehe wabici na Haya, ũkorwo ũgĩtũria ciũria iria wĩnacio. Ndĩgua mwĩna mũgũnda wa mũndũ wĩna kĩndũ ciringi 300,000 gũthiĩ na igũrũ. Mwĩna mũgũnda wa mũndũ wĩna 200 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ mũndũ wĩna kĩndũ igana na kĩndũ hau ũguo gatagatĩ-inĩ kau rĩ, mwĩna ũndũ wake? Ĩĩ wega biũ. Na o ta ũrĩa ngũgwetete o rĩngĩ, ground nĩ tũrathikĩrĩria wega ta wega. Na kũrĩa ground ũrĩa mũndũ kũrĩa arenda. Ĩĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, na nĩ ndauga o rĩngĩ, tũtirenda kwenderia andũ kĩrĩa tũreciria marenda. Tũrenda kũmanengera kĩrĩa marabatairie, mabatarĩte, na kĩrĩa gĩkũmateithia ũmũthĩ na rũciũ. Na project citũ ciothe, na no ngwenda kũgweta, tũtanagũra tũgae project iria ciothe tũgũraga mĩgũnda, tũkĩgũra tũkoragwo tũhinyĩtie due diligence ithuĩ enyewe, na nĩ ũndũ twĩraga nginya mũigithia witũ, ĩka due diligence yaku. Ona ithuĩ tũtigũteng'eragia, tũkũheaga kanya ũgeka due diligence yaku wega. Nĩkĩ ndagweta ũguo? Nĩ tondũ ngĩgweta project ĩno ĩngĩ twĩ nayo ya kũrĩa mwena wa kũndũ kũretwo Kĩthioko, the newest frontier. Na kuga frontier nĩ kuga nĩkuo kũrarĩa thaa ici na nĩkuo kwĩna ũguni ũngĩ, ũguni mũnene mũno. Na Njoroge, itanagweta project ĩyo ya kũrĩa Kĩthioko, na nĩyo ĩrĩa ĩrakĩonania tũmĩtaga Zuri Gardens Kĩthioko, nĩ ũkũmenya atĩ kwĩna matanya ma gũgĩkorwo Thika, Thika ĩgĩtuo city, nĩ ĩgũkorwo industrial smart city. Nĩguo nĩ gũkiuga nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka nginya mĩeke ya mawĩra. Ndĩrakoretwo ngĩkĩona nĩ ĩgũthondeka makĩria ma mawĩra, nĩ ĩgũthondekera andũ makĩria ma 50,000. Andũ aya, Njoroge, ta wĩyũrie megũkorwo magĩikara kũ? The newest bedroom ya Thika na icigĩrĩra ciakuo ĩgũkorwo ĩrĩ Matuu na Gĩthioko. Nĩkĩo ũrona andũ magĩteng'era kũu, na nĩ tondũ nakuo accessibility yakuo nĩ hũthũ mũno. Ũgũkorwo ũnyitĩte bara ĩyo ya Thika Garissa Highway, noyo ũgũkorwo ũgĩkĩnyita, na wakinya Kĩthioko kana ũrĩ o bara ĩyo ya Thika Garissa Highway, no mita 500 peke yake nginya harĩa project itũ ĩrĩ. Na project itũ hena bara ĩngĩ ĩgerete o hau nja wa gate itũ, ĩgathiĩ ĩgatuĩkania ĩgakinya o nginya Kitui town. Kuo nĩ bara, nĩ handũ, nĩ project very main. Na project ĩno ndĩrenda ngũmakie ngwĩre na wega ũyũ wothe, tũramĩheana na ciringi igana, I mean, 149,000. Ũguo nĩ kuga 149,000. 149,000 peke yake, na nĩ offers tondũ tũrenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ twamũteithĩrĩria, nĩ twanyita mama mboga agĩa na handũ hake. Na nĩ ũrakĩmenya thikũ ici, na reke ngwĩre, atumia, Njoroge, maigithĩtie matarĩ na itherũ. Na tene atumia nĩ metigagĩra kũigithia mĩgũnda, metagĩrĩra either maheo nĩ aciari ao kana o magae kuma kũrĩ kana magae kuma kũrĩ athuri ao. Thaa ici nĩ mamenyete hitho. Ya ũigithia na kũharĩrĩria handũ ha ciana ciao. Na atumia matirĩ na itherũ. Ta rĩu thaa ici ngĩũka ndahũrĩrwo thimũ cigana ũna hena maroka wabici, hena ũmwe wahũrĩra aroka gũkorwo agĩkĩrĩkia gathirĩ akĩrĩ nako arakoretwo arĩ nako anjĩra nĩ aroka wabici, koguo ngiuma haha niĩ ona ndĩracoka wabici nĩgetha ndĩmeterere moke na no mũtumia na ti ũmwe ũhũrĩte. Nĩ na ndirauga ona athuri tũtiraigithia, no athuri nĩ ingĩenda twĩgucie thogithi hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigithia na tũkorwo tũgĩthondekera ciana citũ handũ mangĩta hao. Na ndakwĩra project ĩyo tũramĩendia na 149,000 na nĩ 50 by 100, ona nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte ona makĩria ma 50 by 100, tondũ tũrenda mũndũ akorwo na gĩcunjĩ kĩnene wega handũ angĩka maũndũ make, na nĩ kũndũ andũ maraka kũrĩ na ũra ndĩronire akĩ ena project enda kwambĩrĩria ya kĩndũ tweta hardware. Hena mũthuri ũngĩ, ũndũ ũngĩ ũrangenirie mũno, he mũthuri wĩtagwo Mwangi, one of our client, okire wabici arateithĩrĩrio nĩ mwarĩ e Qatar kũgũra, tondũ andũ angĩ tũranyita mũno nĩ a diaspora kũrĩa mwena wa Gulf, Middle East. Middle East, nĩwona South Africa, andũ makĩrĩ o UK, andũ aitũ me kũu mabũrũri ma nja. Nĩkĩ? Nĩgetha mũndũ agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na handũ angĩta hake, tondũ nĩ ũkĩũĩ andũ arĩa mathire kũu moka mehokaga andũ gũkũ rĩngĩ andũ ao, ũgakorwo ũgĩtũma mbia, ũgĩkinya ũgakora harĩa wĩra nĩ wagũrĩirwo ndwagũrĩirwo, harĩa wĩra nĩ ũrakĩrwo ndwakĩirwo, na tũkona mena kĩrĩro kĩnene. Tũkĩũrania atĩa twĩ ta Suluhu tũngĩteithĩrĩria andũ aya atĩa, Njoroge? Nĩ tũrageria kwaranĩria nao mũno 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 na tũkamateithĩrĩria kwĩgwatĩra handũ harĩ hao. Na mũndũ e kũrĩa diaspora nĩ atũkinyagĩra na tũkamũteithĩrĩria. Okorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩhoka gũkũ bũrũri-inĩ, ithuĩ enyewe tũgagũteithĩrĩria na tũgagĩgũtwara process ĩyo ya ũgũri wa mũgũnda, na twarĩkĩrĩria na warĩkia kũrĩha, either warĩha cash kana kahora kahora, tũgatigĩrĩra title deed yaku, na title deed citũ nĩ ready within a period ya 30 to 60 days wĩna title mondo. Na yauma ya andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa diaspora, tũmĩtũmaga na njĩra ya DHL ĩgagũkinyĩra o harĩa ũrĩ. We ũgĩũka gũkũ wĩna ũmĩrĩru atĩ mbeca ciaku i harĩa hagĩrĩire na wĩna kĩndũ gĩaku. Rĩu ngũkwĩra Mr Mwangi onake arakorirwo akĩgũra mburoti ithatũ mwena wa kũrĩa Kĩthioko, na nĩguo aranjĩrire nĩ egũkorwo mweri wa November akĩambĩrĩria gwaka, nĩgetha mwarĩ agĩcoka gũkũ, kũu nĩkuo marenda gũkorwo magĩgĩthamĩra, tondũ aranjĩra kũrĩa aikaraga ti kwao, nĩ gũkombora, na maikaranagia na andũ na gũkoretwo na ngahĩha nyingĩ mũno. Koguo ngũĩ ta icio nĩcio tũrageria gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ Nĩcio gũgĩciũrĩra mũrethera kĩhonia mwĩ na Suluhu. Kĩhonia. Haya, ndĩrenda tũcoke o na Rumoro nĩgetha gũtuĩke tuĩkĩte summary ya kũrĩa guothe watũtwara, tondũ tũtwarĩte kũndũ gũtatũ na nĩ kũndũ kũraihanĩrĩirie, na Rumoro na Matuti hakuhĩ ti andũ atĩ nĩ koguo nĩ handũ haraihanĩrĩru. Itanacoka kũu na Rumoro, no njuge ona kũrĩa mwena kũu kwa mwena wa ici Zuri Gardens cia Gĩthioko, nacio twĩna ũhoro wa marĩhi ma kahora kahora. Waigĩrĩra deposit kũu nĩ deposit nĩ 50,000 peke yake. Oh, okay. Na thogora wa kahora kahora nĩ 180,000, 180 peke yake, ona itikinyĩte merĩ, na tũtirenda cikinye, nĩgetha mũndũ egwatĩre ona wa kũrĩha kahora kahora, ti mũhinyĩrĩrie ona hanini, nĩ tũbacĩrĩire mũhuko wake. Waigĩrĩra 50,000, icio ũngĩ ũkarĩha kahora kahora kwa kahinda ka mĩeri 6 ũtegũteng'erio. Ndĩrenda twĩkĩre summary ya kũndũ kũu gũtatũ, Gĩthioko, Matu na Narumoro, kũringana na ũrĩa ũkwanjia, na tũrikanie nginya namba ya thimũ na kũrĩa mũndũ angĩmũkora. Yes, na Rumoro ta ũrĩa tũkũgwetete, twĩna project mwena ũcio ĩtagwo Shama Springs Garden, na nĩ phase 2. Phase 1 nĩ twarĩkirie na tũkĩheana title deed ciothe, tũtirĩ na thirĩ ona ũmwe mwena ũcio wa phase 1 ya Shama Springs Garden. Na ndakwĩra nĩ 50 by 100, na thogora wakuo no 330 for cash buyers, na nĩ offer twĩ nacio. Tũrendagia na 350, no thaa ici twĩna cash offer ya 330, na mũrĩhi wa kahora kahora akarĩha 365, ũkaigĩrĩra deposit ya 70,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6, na thogora ũcio ũkuruhanĩtie kana nĩ hamwe na thogora wa title deed. Koguo warĩha 330 ndũretio ingĩ. Na ndakwĩra no barabara ĩyo ya Keno Marũa ũgũkĩnyita, wakinya harĩa na Rumo town ndagĩka 7, ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ witũ, na ona ũngĩũrĩrĩria hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarwo. Mwena Kũu wa nĩ kũu nĩ Narumoro. Mwena wa Narumoro. Haya, ehe. Ĩĩ, nakuo kũrĩa mwena wa Matu twĩna project ĩyo ĩngĩ nĩ ngũgwetete, tũmĩtaga Shiro Prime Gardens, na wakinya Kivandini Masinga Bypass, ĩhutĩtie bara ĩyo kana bypass ĩyo ya Kivandini Masinga Bypass ĩrĩa ngwĩrire ĩthiĩte ĩkaumĩrĩra ĩkanyitana na Kanyonyo nginya Embu, andũ nĩ mamĩũĩ wega. Na ndakwĩra hau nja wa project ĩyo itũ ya Shiro Prime Gardens hena petrol station ĩrakwo na kwĩna mĩkawa ĩkĩrĩ oro hau kũng'ethanĩra na mũgũnda witũ na andũ neighborhood kana ĩrĩa tũkiugaga na kĩng'eno ready neighborhood ĩ kũu, na thogora wa kũu wa 50 by 100 nĩ 290, 290 for cash buyers, na nĩ offer ĩrarĩ 300, thaa ici nĩ 290. Mũrĩhi wa kahora kahora nĩ 325, ũkaigĩrĩra deposit ya 70,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora Aya, gwa kahinda ka mĩeri Kĩthioko nakuo, 6. Kĩthioko nakuo. Kĩthioko nakuo nĩ thogora wa kũu nĩ 149, na ndakwĩra no ndagĩka mĩrongo ĩrĩ kuma Matu town, koguo ti handũ haraihu. Wakinya Kĩthioko no mita 500 peke yake nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ kuma Thika Garissa Highway, na thogora kũu ndauga o rĩngĩ nĩ 149, deposit nĩ 50,000, na marĩhi ma kahora kahora nĩ 180, na tũgakũhe kahinda ka mĩeri 6, ũgakorwo ĩkĩrĩkia, na thogora ũyũ nĩ gũkuruhania na title deed. Namba citũ cia thimũ nĩ 0724 582 582, 0724 582 582, kana 0714 388 388, 0714 388 388. Wabici citũ ndauga headquarters nĩ harĩa, kana head office nĩ harĩa Ruiru, wakinya harĩa railway station, Greek Towers, ngoroba ya gatano, kana mũndũ wĩ Nyĩrĩ, Nyĩrĩ town twĩna wabici ingĩ harĩa Gakere Road, NDCU building, ngoroba ya kerĩ, o harĩ kũrĩa Taifa Sacco ĩkoragwo. Wakinya hau namba icio ndakũhe no kũhũra. Thank you mũno. Ũkũhũra na tũkorwo tũgĩkwamũkĩra o wega. Na ndĩrona ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Shiro Bonyeza, wathiĩ ũmũgeithie mũno. Ĩĩ, ndageithĩka mũno, na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mheshimiwa wĩtagwo Godfrey Kiyũrũ, endaga gĩturwa kĩa MCA kũrĩa ĩtagwo nĩ Ngewa ward, ĩtagwo Ngewa. Ngewa, ĩĩ, Ngewa kũrĩa Gĩthũngũri. Ĩĩ, kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ kũnjĩte ngũgeithie mũno. Na hamwe na aruti a wĩra rĩrĩa tũgĩkoragwo nao nĩ mekũnjĩte geithia Njoroge wa Gĩthĩnji, matũtwaraga wega mena Kamau, na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa ũtũtwaraga. Hamwe na andũ aingĩ itangĩkorwo ngĩkĩgweta othe. Thank you Nĩ ũndũ mũno. wa Na mathaa. nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũka mũkaigithia na ithuĩ, na mũgetĩkĩra gũtangathithia na ithuĩ, nĩtũkenaga na tũkamũcokeria ngatho, na mũthiĩ na mbere na gũtangathithia na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkĩone ona ithuĩ kamũcara. Thank you mũno. Ũcio tuma nake Asante sana. etagwo James Kung'u wa Mũcori. James Kung'u wa Mũcori nĩwe manager wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia kũrĩa kambuni-inĩ ya wendia wa mũgũnda ya Suluhu Lands Limited. Nĩo tuma nao wĩ ũmemerekia mũrĩhĩra, nĩ akũhe namba cio cia thimũ ũrĩa ũngaranĩria nao, na hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya kana itena rĩu rĩa mbere rĩa ndereti ĩrĩa tuma nayo ya ũmemerekia mũrĩhĩre. Kamau wa Kang'ethe nĩ aracokereria na aragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Laikipia, na megũcemania na woman rep kana maitũ wa kaunti ĩyo ya Laikipia etagwo Jane Kagiri, na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho.